county na undu uria tweka umuthi na tuma na mundu uretwa ni wakiri akoretwo agipretend gukorwo wakiri na ti wakiri araheo marua ma gutuika wakiri akorwo akihudumia wananchi na akareceive mbeca kuma kureo na kumera ni akumahe wira ni kumarutira wira ta wakiri na agathi na mbere kuruta wira ucio na ni uhoro tukoretwo tugibata ihinda iraihu na undu tukoretwo tugika misako ona last year tukire misako na mwaka uyu ni tukoretwo tugibuatirira ria twanyitirie uhoro wa mundu ucio ni twakiririe gukihuthira gwaria na thigari cia Ruiru na cigituteithiriria muno ndu wa investigation na muthenya wa muthe twahota kunyita mwanake ucio akoretwo agitwa wakiri na akahingura ngina ofisi ahetwo akaheo ofisi ni mundu wina license no we mwenyewe uraruta wira akorwo ti wakiri koguo ni ihoya twikona rio kwi mundu wothe wi haria ri mundu wothe urakuhudumira ofisi-ini ya wakiri ukenda kumenya kana ni qualified kana ena license na ukaingira thiini wa Google search thiku ici twina thimu no tuhote kuingira online uga confirm thiini wa LSK search kana mundu ucio ena license ya kuruta wira ucio nigetha ndugekore ni warutirwo wira na kana wageria kuingira na andu mataramenya matari qualified and then ucio ugacoka kurehere thina we mwenyewe kana mbia ciaku ciure uguo ni ingiehoya na njire andu othe na njokerie ngatho kitengo cia borithi kia thiini wa Ruiru ndu wa gututeithiriria kuhota kunyita mundu ucio na kiama kia mawakiri thiini wa